Timu ya Matu FC na Red Stars ni cirahingũrire ligi ĩno, Matu FC ĩkĩanũra Red Star na bao 4-2. Nĩ mahotire gũkorwo magĩkinyia kwa ũingĩ, twakorwo tũgĩthaka game icio na nĩ tũrakenera ũndũ ũyũ mũno sana juu inatufanya tunakutana pamoja, watu wa Mulunga wamekuja pande hii, sijui inaitwa Matu huko wamekuja pande hii, hasa tunajuana. Kuna Wakisii nimekuta wanapatikana pande ya Matu. Nimeshukuru sana kukua pamoja. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ligi ĩno, MCA wa wodi ya Kinyona Elise Mbugua augĩte mbĩtĩka ici ciĩna itanya rĩa kũguna andũ ethĩ o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra iheo ciao nĩ cianyitĩrĩrwo. Nĩ twatiga twamarehera mĩbira nĩgetha mambĩrĩrie gwĩka practice na nĩgetha Sundays every Sunday andũ marĩkoragwo magĩthakĩra kwao nĩgetha tũke tũcindane. Ũgathi namba 1 ciringi 200, namba 2 ciringi 100, namba 3 ciringi 75,000. Nĩ mũraigua? Namba 4 ciringi 50,000. Tũgũthiĩ ũguo tũikũrũkĩte na tũtigĩrĩre nĩ twa empower na mwena-inĩ wao athaki makiuga mbĩtĩka ici nĩ cikũmateithia harĩ kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mĩgendere ĩtarĩ na kĩguni. Mbeca icio tũraigua erĩire timu icio cia Cinda, nĩ tũramenya anake nĩ megũkorwo mejiungĩte na ikundi icio nĩ megũthiĩ na mbere na kwandandũra project iria megwĩka. Tũkĩbuildaga timu nene na amwe tũkĩmatwaraga nginya timu cia national nĩgetha mahote gũthakĩra kuo, na kuoguo nĩ twarugũria mũbira mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkorwo na mĩbira nginya ya volleyball, nĩ tũgũkorwo na mĩbira nginya ya atumia. Ngĩribotera Inooro TV mathako kuma Gacarage Kinyona Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.